Igongona-inĩ rĩa kanitha rĩrĩa rĩharĩirio kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Joseph mwena wa Karagita Naivasha kaunti ya Naikuru nĩkuo ndereti hiyo yambĩkirwo makiria kĩrongoreria gũikio ngono kwa Harun Aydin ũrĩa ũrerikana gũkorwo arĩ mũrata wa munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto. Kuringana na Ruto, gũikio ngono kwa Aydin nĩ njĩra ĩmwe yonanĩtie kwaga mwerekera kwa rũhonge rwa ugitiri bũrũri-inĩ, akiuga rĩu rũrahũthĩka o kũrehe wagagu. Let us not use the criminal justice system to drive our politics. Let us use ideas, programs and policies. Let us compete. Ndio tuweze kuona ya kwamba the best ideas are the ones that will guide our country into the future. Ningĩ Ruto nĩ orĩtie gwĩkĩrĩra kwa itugĩ inya nene cia thirikari handũ ha gwĩkĩrĩra mbara cia kĩũteti iria augĩte cia gũthinĩkania matanya ma thirikari ya Jubilee. If we had spent the energy, the resources and the time we have spent in fighting our perceived and real political enemies, we would have had enough time and resources to implement the Big Four and other programs that would have assisted millions of ordinary citizens of the Republic of Kenya. Ningĩ ambunge kĩhĩria arĩa manyitanĩire na Ruto nĩ makomithĩtie gũikio ngono kwa Aydin makĩmũtetera kumana na gwĩkũĩrwo kuruhanu na ciiko cia wĩkinaĩ, gũkũ makĩgweta ikinya rĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgeria gũthararia mĩto ya Ruto ya kũhũranĩra na gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Anybody can associate, be free to be friends, political rights to be associating with anybody that you want. Imekuwaje Kenya hata wageni sasa wakiwa marafiki wa William Ruto wataenda wawekwe korokoroni? Deputy President sio yeye anapeananga kibali ya kuingia. Kuna wale wanapeana kibali ya kuingia. Kama walikuwa terrorist, walipeana kibali namna gani? Ukitembea na William Ruto unashikwa. Sisi wote, mimi niko na kesi na kila mtu hapa, wengi hapa wako na kesi. Sasa imefika hata kutengeneza marafiki na kufanya kazi yako private na kusema mimi nataka kusafiri mahali fulani ni shida. Ningĩ ambunge nĩ marutĩte mũkana kũrĩ minista ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Fred Matiang'i na mwandĩki mũkaru Karanja Kĩbico makiuga nĩo marahũthĩka kwagagia arĩa manyitanĩra na munini wa mutongoria wa bũrũri. Kĩbico na Matiang'i, they have converted a democratic popular government into a dictatorship and made Kenya a police state. Kama kweli angekuwa terrorist, si jameni sisi angekuwa ametuangamiza tayari. Kwa hivyo vitengo zetu za security wawache kucheza michezo ya siasa. Mũmbunge wa Gĩkũyũ Kĩmani Ichung'wa nĩ augĩte ikinya ta rĩrĩ rĩa gũcũngĩrĩria igithia kuma nja ya bũrũri gwĩthemana na ũigithia wa gũkũ bũrũri-inĩ kuona ihoto ciao iragararwo kumana na njatũkano cia kĩũteti. You have criminalized enterprise in this country to an extent that investors now will start running away from this country because you are criminalizing enterprise and business. Turkey Harun Aydin aikirio ngono mũthenya wa Jumamothi nĩ maabitha borithi agĩkuruhanio na ciiko cia wĩkinaĩ. Harĩ ni Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.